Gatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ yakorwo ĩkĩaria na mũgambo mũnene ĩkĩanĩrĩra makinya marĩa magĩkinyũkĩtio nĩguo ũthuthuria gũkorwo ũkĩambĩkwo wĩgiĩ gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa Jeff Mwathi, mwanake ũyũ wa mĩaka 23 ũrerĩkana gũkuĩra nyũmba kwa DJ Fatso. Waziri Kindiki akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ndaihu mũno kũrĩa auga atĩ nĩ atũma ihoya kũrĩ wabici ya DCI homicide nĩguo gĩkundi gĩkorwo gĩgĩtũmwo gũthuthuria gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Waziri akorwo akiuga atĩ wabici ya DCI nĩ akorwo ĩgĩtacũkia makinya ma naihenya na yanjia ũthuthuria wake. Na before ngũnengererie ndũmĩrĩri ĩyo ya Waziri Kindiki, Samido ũrĩa nĩ cousin ya Jeff Mwathi nĩ aronekana gũkira gũkũ social media makĩria akĩhũga gũcomment on the matter, na nĩ arerĩkana gũkorwo arĩ among those who went to DCI offices gwetha kĩhoto kĩa Mwathi. Kũrerĩkana atĩ earlier investigations had settled on claims cia suicide, no kumana na rĩrĩa hashtag ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff yakorwo ĩgĩtheremio gũkũ nenda-inĩ, maũndũ nĩ magarũrũkĩte na new investigations cikambĩkwo nĩguo gwetha ũma. Icio tũtigũtenderithia makĩria because it is an ongoing investigation. No nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ndũmĩrĩri ĩrĩa thirikari kũhĩtũkĩra minister Kindiki yakorwo ĩkĩrekereria, na ngũkorwo ngĩquote: on the matter of the late Jeff Mwathi, I've spoken to the DCI Mr. Min this morning and instructed him to send a homicide team from the DCI headquarters to thoroughly investigate the incident and take the necessary action. I thank the DCI for his quick action on this matter. The homicide team from the DCI headquarters is disappropriate and this will help resolve the claims of collusion at Kasarani police station where the matter was reported. Make sure you turn on your notification or subscribe nĩguo twa post video ĩgagũkinyĩra tũcemanie in our next one.